Igeranio cia KCPE na KPSEA ikambĩrĩria muthenya wa ruciu na Ministry ya Githomo nĩtigĩrĩire igeranio icio nĩkinyĩtio ceceni-inĩ ciothe kũrĩa konteina cia igeranio cigĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Arutwo matanyihiire mirioni imwe na ngiri magana meri ya kirathi gĩa kanana nĩo matanyitwo gwĩka kigeranio gĩa KCPE. Na warutwo makiria ma mirioni imwe na ngiri magana meri a kirathi kĩa grade 6 nĩo matanyitwo guikarira kigeranio kĩao kĩa mbere nikio KPSEA rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC na mwaka ũkĩte nĩguo makambĩrĩria mathomo mao ma junior secondary. Konteina cia igeranio igakorwo ikĩhingũrwo thaa 11:30 cia rũcinĩ na gũtirĩ igeranio ibatie kũhingũrwo mbere ya mathaa maya. Minister wa Githomo Ezekiel Machogu akĩruta mũkana kũrĩ mũndũ wothe ũkanyitĩkana na igerera wĩici wa kigeranio, akiuga agakuua mũtharabare wika na minister othe nĩ magakorwo kũndũ gũtiganĩte gũthũrima mĩhang'o ĩno ya igeranio. Arĩa mareka kigeranio gĩa KCPE ruciu makambĩrĩria na kigeranio kĩa mathabu, macokerere gĩthũngũ na marigie na composition, na wa grade 6 arĩa mareka kigeranio gĩa KPSEA makambĩrĩria na mathabu, macokerere gĩthũngũ. Machogu akiuga mũthĩ wa kerĩ wa igeranio ici President William Ruto na mũnini wa Rigathi wa Gachagua onao nĩ makagena mathukuru-inĩ matiganĩte gũthũrima mĩhang'o ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio Dagĩtarĩ David Jengere augĩte gũtirĩ igeranio igacererwo gũkinyĩra arutwo, na arũgamĩrĩri a ceceni cia igeranio matigetĩkĩrio kũhũthĩra ngari ciao kĩũmbe gũkuua igeranio, kuona kũrĩ na ngari iria magakorwo makĩhũthĩra, na arutani anene arĩa magakorwo makĩoya igeranio konteina-inĩ makaheo maabitha erĩ a borithi arĩa magaikara thukuru nginyagia kigeranio kĩrĩke. Ukianza kupata boyfriend sahi ama girlfriend mnaongea nini? Nao arutwo 73 a thukuru wa mũthingi wa Naka gĩcagi-inĩ gĩa Kivumbini kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magakorwo makĩgunĩka na irio na maĩ hĩndĩ ya kigeranio, ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Yawi, amu aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kuona irio hĩndĩ ya kigeranio. Kwa mtihani tutafanya bidii ili shule yetu itakuwa kwanza kwa county. We are very sure that they will pass because they'll have something to eat. We thank Yawi very much. They have been working with us. They have been assisting me even run the school. For sure, children who are coming from informal settlement or slums, they do not have a regular meal. And so what this means to us is that bringing food here for them to have lunch for those 3 days, at least they are sure of something that they can have. Ngirifuatira Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.